Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro mĩaraho. Thirikari kuga nĩ kũrĩha arĩa marũgamĩrĩire igeranio cia mwaka wa 2022. Na twĩtĩkĩrio twĩ kanitha tũnengerwo resources nĩ thirikari nĩ tũkũhũrana na njohi. Kanitha wa Anglican kũnyitanĩra na thirikari mbara-inĩ ya gũkũra andũ arĩa marikĩtio kombo-inĩ wa njohi ngananie. Mkiangalia hata kwenye mitandao na report ya control of budget tumepunguza, sasa tuko kwa 5 point something billion. Thirikari ya Kiambu kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũnyihia mũrigo wa mathirĩ kũrĩ ene kandarathi. Tũngĩhoya andũ maheo ũũgĩ makĩria nĩgetha mahote gwĩkĩra onokorwo nĩ kũ-limit ciana gũthiĩ thĩinĩ wa technology maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ningĩ social media ĩkĩrwo restrictions nini. Na arimũ a natharĩ kũhoya mambatĩrio mĩcara kumana na wĩra mũritũ ũrĩa marutaga. 16 twacokerie ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma ithaa rĩa rũcinĩ nginya thaa ici cierekeire wega kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo, ciama cia arutani cia KUPPET na KNUT nĩciũrĩtie thirikari gũtigĩrĩra arutani nĩ maheo ũgitĩri ũrĩa ũmagĩrĩire, makĩria arĩa makoretwo magĩthomithia icigo-inĩ iria ikoretwo na tharĩkĩra. Amemba a ciama ici nĩ mamenereirie itua rĩa arutani a gũkorwo magĩikara thĩinĩ wa kambĩ cia maabitha a borithi handũ ha kũheo kũndũ kũngĩ mangĩikara na maheo ũgitĩri mũiganu. Mĩario ĩno ĩrekereirio kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku na ĩrĩa yatigire mũrutani ũmwe oragĩtwo hamwe na maabitha erĩ a kũiga ũgitĩri. We are not trained to handle ammunition. So when you tell teachers to go and seek refuge at a police camp, at a military camp, you are exposing us. We must come up with a mechanism to see how best we can secure the life of our teachers. This should be a holistic issue, and it should have a holistic approach between the parents, the security agents, and the teachers, so that we see how best we... Hata kama ni kufanya walimu walale ndani ya msikiti, we must see the best way how we can take care of the life of our teachers. Therefore, we have recommended that in every school we must have teachers' houses constructed through the support of respective national government CDF funds. We are also calling upon other development partners to come forward so that we can support our teachers. But then when it comes to security, what we are saying is that it is the responsibility of us all, tukiwa wazazi, tukiwa viongozi, kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wamepelekwa katika sehemu hizo kufunza katika hiyo mashule wamepatiwa usalama ya kutosha. Tũrĩ hau harĩ gĩthomo, nake minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩeranĩire atĩ kiumia-inĩ gĩkĩ thirikari nĩ ĩkwanjĩrĩria kũrĩha mathirĩ ma arũgamĩrĩri a igeranio cia bũrũri cia mwaka wa 2022. Ũrugũria-inĩ wa mũthenya wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Embu, Minista Machogu augĩte ciringi bilioni 2 nĩ cigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩno, na hamwe na ũguo nĩ mekũrĩha mathirĩ ma onjoria arĩa marutĩte mawĩra ma mĩako ona kana kwenderia mathukuru irio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Thukuru-inĩ wa Kangaru kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ekinyĩtĩte mũgeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũthenya wa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Manyata, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gũkũ Gĩtonga Mũkũnji. Hii Education Day si siku ambayo inapita. Ni siku ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka ili tuweze kuangalia mahali tupo katika masomo yetu, na nimechagua ikuwe inafanyika second term. Akihinyĩrĩria aciari gũtigĩrĩra ciana ciothe iria ibatiĩ gũkorwo thukuru nĩ irathoma, Minista Machogu augĩte gũtiramakania ngirĩndi ĩrĩa mwana ekũgĩa nĩ gũkorwo thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana worĩra. Sasa wale walipata C tumefungulia iko application ya teacher training colleges vile vile. Jameni, tuko na TVET institutions, technical and vocational technical institutes within every other constituency, every other county. We again encourage those who are not able to make it to university to secure admissions in our TVET institutions. Nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, Machogu augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria kũnina thĩna wa ũnyihu wa arutani na njĩra ya kwandĩka arutani makĩria. Every day school, day secondary school in our constituency is sponsoring close to 4 BOM teachers. These teachers have to be paid by the parents. This year alone, the government is going to employ 24,000 teachers, a number that we have not had for many years. No eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta kĩgĩna gĩa kũrĩha mĩcara ya arũgamĩrĩri a igeranio cia bũrũri cia mwaka mũthiru, gũkũ akiuga kuma rĩu gũthiĩ na mbere mbeca ici nĩ irĩrĩhagwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tumepewa bilioni 2 kutoka wiki ingine, mimi nitawalipa wote, hata wale wa Kenya ambaye walikuwa wametengeneza classrooms about 1,950 contractors from last week. Tumeanza kulipa wale contractors. Kama utapata uweze kufika kwa County Director of Education. Itanya inene rĩa mũthenya ũyũ wa gĩthomo gũkũ Manyata nĩ gũkĩria ikĩro cia gĩthomo, mũmbunge Mũkũnji akiuga no egwĩkĩrĩra tabarĩra ingĩ ta gũtigĩrĩra mathukuru mothe ma secondary marĩ na rabu cia mathomo ma kompiuta na motungata ma internet. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Wa leo Tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa nakuo thirikari ya kaunti-inĩ yanjirie mũtaratara wa kũrĩha mathirĩ marĩa kaunti ĩno ĩrarandũrwo nĩ arĩa matũire mamĩhete ũtungata wa njĩra itiganĩte, na harĩ thirĩ wa ciringi bilioni 7 iria irarĩ na kaunti ĩno, Gavana Kimani wa Matangi nĩ arĩkĩtie kũrĩha ciringi bilioni 2 ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihanyihia mũrigo ũrĩa warĩ na thirikari ya hau kabere. Gavana wa Matangi nĩ eranĩire kũnina mathirĩ maya na oho kwagĩrithia ndũgũ gatagatĩ gake na arĩa megũkorwo makĩheo kandarathi thĩinĩ wa tabarĩra itiganĩte. Waithĩra wa Nduati no ena riboti ĩno. Delivery of services. Kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, rĩrĩa aingĩrire wabici mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, atitikire mũrigo wa mathirĩ ma mbeca itanyihĩire bilioni 7 iria cirarĩ cia thirikari hĩtũku, oro hamwe na mũrigo wa mĩcara ya aruti a wĩra kaunti-inĩ, ndeto ĩrĩa yanakorwo ĩgĩkururia ũruti wa wĩra kaunti-inĩ ĩno. Wengi ambao wanafanya kazi hapo, unasikia mtu alileta vitu 2017, 2018, 2021 hawajalipwa. Deni zenye nilichukulia hapa mzigo kubeba nilipoingia hapa mwezi wa Agosti 2022, nilitwikwa mzigo ambaye nimeubeba wa 7 billion hapa. Huo ndio ule mzigo nilibeba. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ihenya-inĩ rĩa kwamba kũnina mathirĩ maya na nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha bilioni 2 gatagatĩ-inĩ ka bilioni 7 iria irarĩ thirĩ-inĩ wa ene kandarathi itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Sasa vile tunaongea na nyinyi, tumepunguza. Mkiangalia hata kwenye mitandao na report ya control of budget tumepunguza, sasa tuko kwa 5 point something billion. Si tumesonga songa. Wamatangi ugite tukiuga nĩ gũkinya mwaka wa 2024 thirikari yake nĩ ĩgũkorwo ĩrĩhĩte mathirĩ maya na makĩria kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ gake na ene kandarathi. Augĩte kiumia gĩthiru ararĩhire mirioni 374 cia arĩa manarutithania wĩra na thirikari ya na hau kabere, na oho ena mũbango wa o mwaka kũrĩha bilioni 2 nĩguo kũhũthahũthia mũrigo wa mathirĩ na gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Juzi nimelipa karibu milioni 374, 374 million nimelipa juzi. Hiyo ni deni ambayo mimi sijai kuishika, na hata sio mahali kuna kidole yangu kama governor nimewahi kuweka. Lakini wananchi wanatoka kila mahali. Governor, hii nilileta, nasema thibitisha, inaonekana ni ukweli, mtu alileta hakulipwa. Mwingine alikuja akafanya supply hakulipwa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũhĩtũkĩra honge cia wonjoria na waki wa mabarabara nĩ yambĩkĩte mũbango wa ũthondeki wa barabara iria ikoragwo ikĩingĩra thoko-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo kwambatĩria ikĩro cia wonjoria na kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria mwena ũcio. CC wa wonjoria thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Calbert Njeru augĩte atĩ onjoria nĩ marĩkoragwo na rĩera rĩega rĩa wonjoria na moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra makĩria rĩrĩa kwaura nĩ megũkorwo mathirĩte. Iyo na ngurubani tũragitanĩtwo twĩ mĩhang'o-inĩ ya waki wa barabara thoko-inĩ ici, muoroto arĩ kwagĩrithia thoko ici nĩguo kwagĩrithia wonjoria. Maabithaa anene thirikari-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ matacũkĩtie makinya maya kumana na kũgiĩka kwa ihinda kwa wonjoria thoko-inĩ ici, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinya mũthia. Gũtigakorwo ona wodi ĩmwe ĩkũhĩtũkwo ĩtarĩ na thoko ĩmwe kana igĩrĩ, na infrastructure ya kũmateithia nĩguo makarehaga irio ciao hakuhĩ na andũ a Nairobi makahota gũcikinyĩra magatwara kuria marathie gutwara niguo tuteithie arimi aitu. Minister wa wonjoria Calbert Njeru augĩte atĩ kuona atĩ onjoria nĩ makoragwo makĩgerera moritũ-inĩ makĩria rĩrĩa kwaura, makoya mweke ũyũ gũthondeka thoko ici nĩguo kũnina thĩna ũyũ, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio thoko-inĩ itiganĩte. Tũkũnyitanithia program ici nĩgetha thoko citũ ciothe twanjĩtie na gũkũ Kagio, tuthiĩte wodi iria cingĩ, kwĩna thoko ta ya Kĩbũrũ, kwĩna thoko ya Barisũ, kwĩna thoko ya Kutus, kwĩna thoko ya Wang'uru. Kũu guothe nĩ tũra involve nginya stakeholders arĩa mekũ nginya andũ ma thoko icio na kamĩtĩ icio. Onjoria nĩ makenereire ndeto ĩno makiuga atĩ ũyũ nĩ mũbango ũkũhũra njeki na njĩra nene wonjoria thoko-inĩ ici cia kaunti ĩno. Kĩrĩa kĩna bata mũno, revenue nĩ ĩkũhota kuoeka na njĩra njega tondũ andũ nĩ marakinyaga handũ makauga matikũgata, no rĩu ndĩ na ma nĩ magũcoka kũgata nĩ gũkorwo thoko nĩ yathondekwo. Rĩu nĩ tuona kwĩna change na maragita nĩ moka tũthondekerwo na nĩ gũkwagĩra na tũgĩe na environment njega ya kũruta wĩra. Maugĩte atĩ hau kabere makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ matiganĩte makĩria rĩrĩa magetha maraingĩra thoko-inĩ ici. Kwaira mũno mũno nĩ andũ a mboga tondũ mboga ũrĩa mũĩ citiendete maĩ na ciahutio nĩ maĩ nĩ cithũkaga na mũno mũno nginya ũgima witũ wa mwĩrĩ. Ona kũngĩrauraga gũtirĩ mũndũ ũrahotaga kwendia, koguo tũtirahotaga kwendia, koguo no kũmacokeria ngatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Taũni ya Maragwa nĩ ĩmwe ya taũni iria igunĩkĩte na tabarĩra ya gwĩkĩrwo rami mũbango-inĩ ũrĩa ũretwo Smart City ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratararia, mũingĩ nĩ ũkenereire mũbango ũyũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wa taũni ĩno ya Maragwa. Tabarĩra ĩno ya Smart City ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a taũni-inĩ itiganĩte na nĩ ya gwĩkĩra rami imwe cia barabara iria ikoretwo irĩ gĩtango mĩaka mĩingĩ. Barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie taũni ya Maragwa na barabara nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Keno ĩrĩa nĩyo mũnyiginyigi wa taũni ĩno nĩ ĩmwe ĩkĩrĩtwo rami. Tũkwenda kũmũ-promise nĩ tũrĩicũaga nĩ tũra maintain bara ĩno nĩma nĩ ĩgĩaga na mathĩna hapa na pale, koguo tũtikuma nĩ tũgũkorwo na machinery ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo maintenance ũkĩgĩa na thĩna wĩgiĩ bara ĩno. Ũguo barabara ĩno yathondekwo na yekĩrwo rami tondũ nĩ barabara ĩkoragwo ya borithi, tũrenda matawa. Aikari magĩtarĩria atĩ kũhagũka kwa ũgitĩri harĩ biacara, ciana cia thukuru o gwata akũrũ gũtirĩ ũtararĩ na thĩna. Na barabara ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩnyitithanĩtie taũni ya Maragwa na kũndũ gũgwĩtwo Main Road, na koguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa barabara ĩno ĩthondeketwo nĩ kuga atĩ rĩu biacara cia Maragwa nĩ cikũhingũka. Cyrus Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa marĩ na mawathe, akiuga rĩu gĩtĩ gĩake gĩa gũtindĩkwo gĩtigũcoka kũmũthumbũra gũtindĩkaga mũgarũ na hau kabere. Ngari ĩno ya disabled ĩrahĩtũkaga gũkũ ĩkaunĩkanga magũrũ na nĩtũkenete mũno nĩ Kang'ata nĩ gũtwĩciria. Kwĩna ciana nyingĩ cia thukuru na nĩ ironaga thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa ngari iria irarĩ kuo. Ta andũ akũrũ tũthiaga tũkĩhetaga nĩ ũndũ wa nduthi na ngari tondũ kabarabara gaka karaiganaga rũhĩ, no rĩu tũkenete nĩ tondũ nĩ tũkũmenya ona atumia mũndũ akĩona nduthi harĩa nĩ ekũhota kũmĩeherera. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Maragwa, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Arutani a natharĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matarĩirie ũgwati wa ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu gatagatĩ-inĩ ga ciana nini. Maugĩte ciana ikoretwo na thĩna wa kũnyita mathomo mwena ũcio kumana na thenema na mbica cia ũrathoni iria marona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na morĩtie aciari gũthũrimaga kĩrĩa ciana ciao irona thimũ-inĩ, makĩria rĩrĩa aingĩ marahũthĩra thimũ ici magĩthoma mathomo ma CBC. Kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩtio mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na kũrehe hamwe arimũ a thukuru 15 cia natharĩ, arutani matarĩirie haha ũrĩa ũgũmĩire ciana nini kũrũmĩrĩra wĩyathi mũkĩrũku ũrĩa mahetwo wa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria ta thimũ, makĩria rĩrĩa aciari amwe marahũthĩra thimũ ici kũmahe gĩthomo gĩa CBC. Koragwo na maũndũ ma strange cikoragwo namo cironire thimũ-inĩ na ona laptop-inĩ tondũ nginya mena access nacio. Koguo nĩ wega mwana mũciari agacunga mwana kĩrĩa arona thimũ-inĩ nĩ ũndũ wa kũrora discipline ya ciana. Koguo ihoya ritũ nĩ atĩ tũngĩhoya andũ maheo ũũgĩ makĩria nĩgetha mahote gwĩkĩra onokorwo nĩ kũ limit ciana gũthiĩ thĩinĩ wa technology maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ningĩ social media ĩkĩrwo restrictions nini nĩ ũndũ wa age, matige gwĩkĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire, makorwo open to everyone. Sisi kama walimu tunavyofanya ni kwamba tunawaelekeza tu walimu wetu na hata wanafunzi wetu watumie tu teknolojia kwa njia ya kufaidi kupata ujuzi na ufahamu. Kuona no nginya magarũrĩre njĩra cia gũthomithia amu maũndũ marathiĩ magĩcenjagia nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere, arutani aya maroria aciari gũkoragwo hakuhĩ na ciana ciao rĩrĩa marahũthĩra nenda na kwaga kũmaheaga wĩyathi mũkĩrũku wa nenda ici, amu kaingĩ rĩrĩa mathenga marikaga gwethana na mbica cia ũrathoni iria ihatĩkĩte gĩthomo kĩa aingĩ na njĩra nene. Maroria aciari kwagaga kũgiritania ciana mbari-inĩ cia kĩmũciĩ kuona onacio nĩ iracangĩra hanene harĩ maumĩrĩra ma gĩthomo kĩa arutwo. Thĩna mũrĩa tũragerera tũrĩ arimũ nĩ ciana gũkora atĩ nĩ citiganĩirio nĩ aciari mũno, tondũ ũrakora mwana ndanoka cukuru ũkamũria warega gũka cukuru nĩkĩ mũthenya ũcio ũngĩ, mũciari nĩ arathire na ndanainũka, koguo mũndũ wa kũmũkĩria rũcinĩ amũharĩrĩrie nĩgetha oke cukuru athome na arĩa angĩ ndarĩ nake, na mwana ũyũ ndangĩhota kwĩharĩrĩria. Oho nĩ marakaya nĩ kĩrĩa marauga mũcara ũrĩa maramũkĩra ndũngĩringithanio na wĩra ũrĩa mararuta. Rĩu tũngĩteithio nĩ thirikari maũndũ ta mau rĩ, makĩrehe mabuku kwa wĩingĩ, tũramu kwa wĩingĩ, no tũhote kũretain ciana icio cikahota gũikara cukuru na cigathoma wega, tondũ na experience ciana iria cikaraga cukuru cigathoma throughout makorwo makĩperform wega mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ. Thengio wa Njirũ nĩ riboti ĩyo thaa mũgwanja yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 15. Tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Tigĩrĩra wekĩra oda yaku app-inĩ ya Kopia kana harĩ agent waku. Ririkana wagũra indo gwa Kopia tũgũkinyagĩria nginya kũrĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi, amu twĩna ma agent makĩria ma 60,000 icagi-inĩ. Ndũgetĩkĩre kũrĩha mbeca ingĩ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Tigĩrĩra nĩ waheo thogora mũbacĩrĩre wa Kopia. Kopia, maisha rahisi. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs. Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ. Juja Town, nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ mirioni 4 nginya mirioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall, first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ skrini-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB, license number 416. Shabiki.com. Anorectal carcinoma kana cancer ya njĩra ĩyo ya kĩoro, hĩndĩ ĩyo ĩkũrĩte hoĩ, njĩra ĩyo nĩ ĩkwaga kwĩhinga ũrĩa yagĩrĩire. Yũrĩa harĩa ũyũ nĩwe ndĩrenda kũhikia. Kahana atĩa? Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũigana wa ciana iria iciaragwo na mĩrimũ ya kwaga njĩra ya kĩoro nĩ ũthiĩte igũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩrimũ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta stoma ĩtigĩte aciari aingĩ magĩcaya kuona ũrigiti wayo nĩ wa thogora mũnene. Aciari a ciana ici matũra-inĩ ma Juja thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu rĩu nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria ĩingĩrĩre nĩguo ĩteithĩrĩrie harĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩbatarĩkanaga. Wangari Maria wa Mũigana no aina riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũrakora gĩkundi gĩkĩ kĩa aciari matanyihĩire 200 arĩa ciana ciao iciarĩtwo irĩ na thĩna wa kwaga njĩra ya kĩoro. Na ũndũ ũyũ nĩ watuĩkire mũrigo mũno harĩ ithuĩ, na tũkĩona ta atumia nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni mũno, andũ aingĩ matiũĩ. Elizabeth Mwega ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ augĩte wagi wa ũmenyo igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũtigaga aingĩ ao mamũkĩtwo nĩ andũ ao o nginyagia gũcũngĩrĩria amwe ao kũrika mĩrimũ-inĩ ya meciria. Athuri aitũ matiratu understand na ũrĩa etĩkĩra gũikara nawe nĩ ũndũ wa depression, mũthuri ũcio akaingĩrĩra njĩra ya kũnyua njohi. Ningeomba wanaume ambao wanawapiga wanawake wao kwa sababu ya hii ugonjwa ya stoma, ama wanawaacha ama wanawatupa, ningewaambia kwamba huu ugonjwa ni treatable. Miaka 3 unakuwa uko sawa. Maneiba maitũ matiratu understand rĩrĩa ũranĩka nguo mara ma mwana menja, mũndũ ũcio ũkaigua akiuga mũtumia ũcio mũtikanĩkage nguo nake tondũ mũrimũ ũcio nĩ agũkũgwatia. Nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, stoma ndĩgwatanagio. Hamwe na mathĩna mangĩ aciari aya mageragĩra nĩ ngarama nene ya ũrigiti, kuona ciana ici cibataraga gũthĩnjwo na gũthũrimwo mahinda kwa mahinda. Ciana ici citũ nĩ ithiaga surgery 3. Ya mbere nĩ kũ rescue mwana akatũrĩrwo karima haha, mwana ũcio akambia gũthiĩra kĩoro haha. Ya kerĩ nĩ tũcokaga wodi thutha wa mwaka ũmwe, ningĩ tũgathiĩ tũgathondekerwo njĩra artificial ya mwana gũthiĩra kĩoro. Na ya gatatũ nĩ tũthiaga ya mũico ĩtagwo closure, tũkahota kũhingĩrwo ciana citũ na kĩoro gĩkĩ gĩkarorio kũrĩa gĩbatiĩ. No haha process ĩno nĩ process ĩthiaga ta mĩaka 3, na nĩ process tũrũmagĩrĩra kliniki na nĩ process nditũ. Ona gũtuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo, aciari aya marauga ndĩkoragwo ĩ thabarĩ hũthũ. Na agĩthiĩ process yothe nĩ ekĩtwo operation 7 na akagĩa na ũhoro wa Ngai kũmũhonia kũgerera mandagĩtarĩ aitũ a Kenyatta. Nĩ matwĩkaga maũndũ mega tondũ andũ acio Ngai nĩ amahete ũgĩ wa igũrũ mũno. Mary Njeri ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũrĩ na thĩna ũyũ augĩte indo iria mabataraga na makĩria mĩhuko ya mathugumo na kĩoro ĩrĩ na goro mũno, na ũguo kũritũhĩria aciari aya mũrigo wa ũreri. Juu kupata hiyo bag moja unanunua 950 Sasa hiyo kupata bag juu huwezi mfunga Pampers. Hapa ukimfunga Pampers inamchoma. Sasa lazima utafute hizo bags za urostomy. Ukona riria mwana uyu witu atari na njira ya kioro ni agia na thina wa ngoro kana wa higo kana spinal cord, ukona no nginya tuthie kiriniki ya ngoro, kiriniki ino ĩngĩ ya stoma, na ciana citũ ciĩ bado na fistula. Ukona ni turathie kiriniki nyingĩ. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari nene na cia kaunti ciamũrage kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ciana ici na oho gũteithĩrĩria aciari ao na kĩgĩna gĩa gwĩkũria. Tũgĩũka tũkĩambia gũthondeka thabuni, tũkĩambia gũthondeka beadwork, tũkĩambia kwĩruta gwĩka manicure na pedicure, tũgethondeka ithuĩ enyewe. Hau niho twambirie nigetha tuonage mbeca cia kliniki na mbeca cia thibitarĩ. Pia watu ambao wanapeana kazi, tafadhali kubalini kuaccommodate wa mama ambao wako na watoto wako na stoma ili tuweze kutengeneza jamii zetu. Na pia hizi kazi ndogo ndogo kama za kushona, kazi ndogo ndogo za ufundi, tungeomba serikali yetu iweze kuwapatia, ama pia watu ambao wanaweza kuwa na msaada wawasaidie ili wajifanyie hizo kazi. Ngĩribotera Inoro TV, Geto wa Maria wa Muigana. Kanitha wa Anglican gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ya mũhuro nĩ ũthundũrĩte njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria thirikari kũhatũra aingĩ arĩa marikĩtio ũkombo-inĩ wa njohi ngananie na njĩra ya kũrehe arĩu hamwe buroti-inĩ na makaheo motaro, mahunjio na nginya gĩkombe gĩa cai o kiumia. Kanitha ũyũ ũnyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu manjĩrĩirie mũtaratara ũĩkaine ta Kanisa Madukani ũrĩa ũhotete gũkũra andũ matanyihĩire 300 kuma ũkombo-inĩ wa njohi ngananie. Charles Gĩkunga wa Kariũki no ena riboti ĩno. Mwako ũyũ wa ndũnyũ ya Mũthũre Kabete nĩguo ũkoretwo ũrĩ wabici, ihoero na kĩrathi kũrĩ arĩa mahũthagĩra ndawa na njohi cia ndũgũgio magĩthomithio na gũteithio kũgarũrũka. Twathiĩ kũrĩa matuka-inĩ tũkoya andũ acio, tũkamahunjĩria, tũkamacokanĩrĩria, tũkamahe gĩa kũrĩa, tũkamarĩria. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũmakora kũrĩa marĩ nĩgetha tũhote kũmakinyĩra. Kanitha wa Angirikani gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya South manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa MCA wa wodi ya gĩtarũ Jane Thogori makoretwo makĩgerera njĩra ngũrani ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa na njohi ũrĩa rĩu ũroneka gũciara matunda. Nĩmagĩrĩire kũmenyererwo mũno na kwarĩrio mũno nĩgetha tũhote kũmanyitĩrĩra. Koguo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega nĩgetha mahote kũ-perform na gũthiĩ na mbere na gũtiga njohi. Koguo nĩtuonete ĩgĩtũteithia mũno na andũ aingĩ makagarũrũka. So far twĩna kanitha thĩinĩ wa Gĩtarũ ward 5. Ite ũkombo-inĩ wa njohi nĩ mahonoketio na hamwe na ciana ciao, amwe magetĩkĩra gũcokia mĩciĩ yao na gwĩka ũhiki igongona rĩrĩ rĩothe rĩrũgamĩrĩirwo nĩ kanitha. Korwo twahota kuona resources toguo mũbishopu arauga nĩgetha andũ aya manjĩrĩrie courses iria mangĩthiĩ, manjĩrĩrie kũruta wĩra na moko mao toguo twerwo atĩ tũngĩenda kuona makĩruta wĩra na tũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩgetha tuonage mũndũ ũyũ nĩarokĩra rũcinĩ agathiĩ kĩbarũa. Kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ gĩtarũ gĩkĩ Charles Mũturi arauga harĩ na bata wa thirikari kũhe kanitha ũhoti wa kĩmbeca na kũmĩhũra njeki nĩguo mbara ya kũhũrana na njohi ĩcenjio na ĩciare matunda. Ĩno nĩyo njĩra ĩmwe na ĩrĩa njega mũno ya kũhũrana na njohi, na twĩtĩkĩrio twĩ kanitha tũnengerwo resources nĩ thirikari nĩ tũkũhũrana na njohi. Kũrĩ arĩa makoretwo thabarĩ-inĩ ya gũcenjia makĩenda matigatiganĩrio no maheo wĩra na ũndũ wa gwĩka nĩguo mone ũboco wao mũthenya nĩguo matigatindirũke na gũcoka mũtondo-inĩ ũyũ. Onokorwo nĩ car wash tũkoragwo twĩna macini itũ ya gũthambia ngari nĩgetha njeci ĩyo itũ yothe ĩtarĩ wĩra mũndũ akakoragwo na gĩcunjĩ gĩa gũikia mũhuko gĩa kũinũkĩria bamĩrĩ. Mwena-inĩ wa thirikari ya kaunti ĩkĩranĩra gũteithia arĩa macenjetie na kũmũhe kothi cia moko, gũcokia arĩa mabutĩtwo mawĩra-inĩ mao na kũmahe mwĩhoko wa mũtũrĩre. Nĩ tũrĩnyitaga anake aya othe nĩgetha tũkahota kũmahe wĩra matige gũikara matarĩ na mawĩra mararuta. Mbara ya njohi ĩkoretwo yorotereirio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na thirikari nene ĩkĩnyitanĩra na thirikari cia matũra ĩgĩka ũrĩa wothe mangĩhota kũhukia ũnyui na ũhũthĩri wa njohi, na rĩu Gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ mbara ĩno ĩngĩnyitanĩrwo nĩ honge ciothe no ĩtoranio na kũgĩe na ũgarũrũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũthũre, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengi mũno Charles nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo matereba kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari yethe njĩra ingĩ cia kũhũrana na mĩtino ya barabara handũ ha kuga matereba nĩo mabataire gũcoka cukuru. Maugĩte mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana ndiumanĩte na matereba gũkorwo matarĩ na ũgĩ, ĩndĩ nĩ thirikari yo nyene ĩgondereire wĩra-inĩ wayo, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Atongoria sacco itiganĩte cia ngari oro hamwe na matereba kaunti-inĩ ya Embu matiretĩkĩrania na itua rĩa thirikari rĩa kuga macoke irathi ĩrĩ ta njĩra ya kũnyihia mĩtino ya barabara. Kũringana nao gũtirĩ sacco ĩheaga ndereba ngari ĩtahĩtũkĩtie atĩ ndereba ũcio arĩ na ũgĩ mũiganu wa kũmũhotithia gũkua thi. Twongerwa tũthiĩ cukuru rĩngĩ gatũkũrega twĩ matereba nũndũ gũtingĩvoteka nĩ mambe mathondeke barabara nikenda ikorwe tukithie tutena nginya ma accident ndingivota kuthie cukuru na mwana wakwa athie cukuru vau vagakwa vaiva muno twacoka mucii tukaria andu. Ndereba imwe iria twi nacio ituraga kuo kuma ende ya micuki wana mbere ende ya micuki ciarwa kuo na nundu undu ucio andu acio no megue makivinyirirwa muno mangirwa macoke cukuru athuri akuru riu tondu twina nginya athuri akuru matereba makirwa macoke cukuru. Itua rĩrĩ rĩahĩtũkirio ĩrĩ ta njĩra ya kũgeria kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana, no matereba aya marahinyĩrĩria thĩna ti kwaga ũgĩ ĩndĩ nĩ thirikari ĩremetwo gũtigĩrĩra nĩ yathondeka barabara na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Mbere mbere mambĩrĩrie na bara mathondeke mathondeka barabara mĩtino ĩngĩkara ya kũnyibanyiba ndio magatwĩta twĩkare nthĩ niguo tumenye uria tungika. But problem ira turavis na thirikari yetu ni ati ni ta kwa mundu wa matatu uria wina experience consumer mundu uria wicio uhoro wa matatu atakonicinda gwa thiini wa decision making riu mekaraga methari wa makena bitukia na mwana matice wa matatu ato ato ato. Andu magwitwa Kenya ni mabati marorio muno maundu ma barabara ukethera cingi ni mekirire mbambu na atie kirunginya saini ya mbambu iyo nayo ukethera cingi urathiite na SP na kwina ngari mbere yaku uikamenya ati pale na mbambu no miringire na no ringire ngari mbere yaku koguo uromete muno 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 thirikari na bwerorie na kuthondeka barabara. No marenda thirikari ĩtige gũthutũkania matereba matatũ na ngari cia andũ kĩũmbe iria nacio no ikoretwo igĩkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara. Akuovatĩkaga agatiga akuruta nginya njĩra-rĩ na tutuma ndereba twagire discipline kuma twagĩa na sacco tondu tivindi wa matatu ukabitikia tivindi wa 8 kuthi 90 no nginya apiria bole thimu wi sacco ĩrĩa wĩnayo kana sacco ya ngari atwarĩte na no nginya sacco ĩyo ene ĩgwĩte kĩamarĩ. Mbere ya matua mamwe mahĩtũkĩtio nĩ thirikari marendwo nao makaheo mweke wa kũheana mawoni mao kũhĩtũkĩra sacco iria makuagĩra nĩguo matua marĩa mahĩtũkio matigakorwo nĩ makũmahinyĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wanagi wa marĩa matũrigicĩirie oro hamwe na ũgarũrũku wa rĩera no mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire hanene harĩ kwanjia kũnyiha kwa iria rĩa Nkunga rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru rĩrĩa rĩu rĩkunĩkĩtwo nĩ ria nginya mũigana wa maĩ ũkanjia kũnyiha na gĩkĩro kĩnene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Meru Water Mworia Mugambi augĩte he bata kũgitĩra iria rĩrĩ rĩtanahuka kaimana kuona mĩaka-inĩ ya hau kabere rĩarĩ na ũthaka wa mwanya na rĩo rĩahũthĩkaga ta ihoero nĩ athuri a Njuri Njeke. Nĩ mbica ya gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa gĩtigarĩrĩire kĩa iria rĩa Nkunga kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũkunĩkwo nĩ ria na kũnina riri na ũthaka warĩo wa miaka mĩhĩtũku. Na ilikuwa inaonekana maji hata zamani kulikuwako na hata ninino za maji dhows ile ninino kama boats za kutembelea, lakini kwa sasa mnaona imejaa mimea. Gũkorwo gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa bata kĩa maĩ gũkũ Meru, iria rĩrĩ rĩatũire rĩmenyereirwo na kuoywo ta handũ hatheru ha mahoya na kũrutĩra magongona, no ũmũthĩ nĩ itiganĩrie. Njuri Njeke walikuwa na hifadhi vile walikuwa na hifadhi misitu na mahali chemichemi ya maji. Hii ni moja ya chemichemi ya maji ile ilikuwa inahifadhiwa. Agĩtarĩria bata wa kũgitĩra na gũcokia ũthaka wa iria rĩrĩ, ndagĩtarĩ Mworia augĩte mabirioni ma mbeca nĩmo marabatarĩkana nĩguo kũruta ria hamwe na tĩri ũrĩa ũthiĩte ũrĩmeretie. Maji iko chini na itachukua pesa mingi kujaribu sasa kutoa hii mumea ndio ili lake irudi, ndio hapa patumike kama mahali pa kupumzika, na inaweza kuchukua gharama kama tuseme pesa labda bilioni kama 2-3. Thĩna o ta ũyũ ũgũmĩire iria rĩrĩ no ũgũmĩire ihumo ingĩ cia maĩ gũkũ Meru, kũrĩa kambuni ya maĩ ya Meru ĩtegeire maĩ. Hali ya hewa kubadilika, ile joto kidogo imeongezeka, inafanya hii mumea imee sana, alafu upungufu wa maji yenyewe, kwa vile mmea mwenyewe kukiwa na maji mingi ikipita kwa wia juu inapunguza. Lakini kwa sasa vile maji ipiti kwa wia, hiyo mmea inakaa maji inakaa stationary, na hivyo inafanya huu mmea unakuwa haraka sana. Beba sample ya kwenda kuangalia hii mmea ndio nijue ni nini hasa iko kwa hii maji, ndio tuweze kufikiria ile ndawa tutatumia ya kumaliza hii mmea. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ gũkũ Meru gũthaganĩtio kĩgomano kwambĩrĩria tarĩki 18 nginyagia 21 mweri ũyũ gĩa kwarĩrĩria ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie o hamwe na kũng'ethanĩra na ũgarũrũku wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtumia wa mũnini wa President Wanjikũ wa Rigathĩ nĩarugũrĩtie kambĩini kũng'ethanĩra na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ ka arutwo a cukuru thukuru itiganĩte thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa kaũntĩ ya Nairobi. Igongona rĩrĩa rĩratabanĩirio sekondarĩ-inĩ ya Dagoretti, arutwo makĩria ya 2,000 nĩ maraheirwo motaro ma gwĩthema na ũgwati ũyũ na maratarĩrio ũkombo ũrĩa ũkaga na ũhũthĩri wa njohi na nginya ndawa cia kũrebia nĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ndũgũ gĩcigo gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjikũ nĩorĩtie arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ na kĩrathimo kĩa ũtonga matige gũtahwo na ũhũthũ nĩ endia a ndũgũ ici, tondũ makoretwo magĩtonyio ũgwati-inĩ makĩhenereria atĩ nĩ njĩra ya kweheria meciria maritũ marĩa makoretwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. This plan that God has and the future hope for this nation, it is in you. You cannot afford to engage yourselves in drugs. You cannot afford to get into this nonsense they are bringing from abroad. Have you ever heard where men marry men, surely? We must reject what is not good. What is not divine order, we must reject. In front of you, Your Excellency, are the future teachers, future doctors, future pilots, future entertainers, future leaders, and even the future president of this country is amongst us here in Ditches today as we speak. And because these are the men who shall be crafting the future, we are honored to have you here today, because we know the seed that you shall plant here today has everything to do with the future that we have. Kusema ukweli, we have a problem of drugs kwa hii area yetu. Na ningetaka kuwauliza wanafunzi wote ambao wako hapa, popote mliko, kwa sababu najua mnakaa huko, pamoja na walimu, tusaidieni to make sure that we finish this problem ya drugs na illicit brew hapa. Kuweni kama basinda wetu uko nje. Nĩgũtumũkĩte ngucanio cia mĩhaka gatagatĩ ga kaũntĩ cia Isiolo na Wajir. Ũtongoria wa kaũntĩ ya Isiolo ũkĩorota wa Wajir kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwenja ithima cia maĩ mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ici mũgarũ na watho. Atongoria marauga wona ngucanio ici cia gũtuithanio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka ciaya gũtumũra harani cia kĩndũrĩrĩ mũingĩ ũkĩanjĩrĩria gũtharana maĩ. Wangari wa Gĩtiha nĩwe wĩna ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Akiaria arĩ ceceni-inĩ ya Isiolo hĩndĩ ya ũrugũria wa tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ na atumia kaunti-inĩ ĩyo, Gavana wa Isiolo Abdi Ibrahim Guyo na komishona wa kaunti ĩyo Jeffrey Omoding morĩtie atongoria a Wajir marũgamie mĩhang'o o yothe ya wenjio wa maĩ mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Isiolo. Guyo augĩte tabarĩra ta ĩno mĩhaka-inĩ yahota gũtumũra ndũgamano cia aikari na gavana wa Wajir abatiĩ gũcirugũria kaunti-inĩ yake ĩndĩ ti mũhaka-inĩ. Mimi naomba gavana ya Wajir, kama iko mtu anafanya hiyo kazi, amwambie waache hiyo kazi kabisa. Wajia iko na sehemu mingi ambayo iko na shida ya maji, waende wachimbe wapi? Ndani ya Wajia County. Komishona wa kaunti ĩno augĩte atĩ aikari a Isiolo nĩ makoretwo makĩnyita ũgeni arĩithi a kaunti marigainie ya Wajir na kũmahe maĩ na irio cia mahiũ mao, koguo hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthũkia ũnyitanĩri ũyũ wao na njĩra ya kũnyita ũgeni haranio ta ici mĩhaka-inĩ. Hata tukifanya tukichimba maji pale, hatukatazi mtu yote kukuja kukunywa maji katika eneo letu, lakini huwezi kuja kuchimba maji hapa ndio kesho useme hiyo area ni yako na kuleta wananchi wapigane bure. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku, aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade, kũriganĩra kanitha wa Catholic. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ti gũkuhĩrĩria bypass, aca nĩ kũhutia Greater Eastern Bypass, Ruiru Murera. Ardhi Properties Limited twĩna broti cia 40 by 60 Ruiru Murera, na mũgũnda ũyũ ũkomeire Greater Eastern Bypass. No ake mũciĩ kana nyũmba cia ũkomborithia, tondũ bypass ĩno yekĩrwo rami, broti ici nĩcio cikahaica bei makĩria. Thogora nĩ 1.9 million, nacio title deed ciĩ tayari. No kuona broti, kũrĩha na kũinũka na title. Thimũ nĩ 0740 650 650 kana ũtũcerere Ruiru Town, Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Tukaingĩria harĩa nĩtũkũmenyithia gũkũ na kuo ũrĩa maũndũ maikaire. Timu ya Moi Birori nĩ ĩrahotire mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ ma cukuru cia secondary thĩinĩ wa kaunti ya Embu thutha wayo kũhota timu ya St Paul's Kivote ngucanio-inĩ cia final. Birori ĩrahotire St Paul's na bao 1-0 na kũiyũkia ũhotani. Mwena wa airĩtu, timu ya Kangaroo Girls nĩ ĩrahotire gĩkombe mwena wa airĩtu thutha wa kũhota Kanyweri na bao 4-3 cia mĩkonjo ya penalty thutha wa ngucanio ĩno kuma draw. Mwena wa volleyball, Kamuto ĩrahotire Kangaroo ngucanio-inĩ ya final na seti 3-0, na kuo mwena wa airĩtu St Anne Kiriari ĩrahota Ngũnyũmũ na seti 3-0. Mbĩtĩka ici iratirihwo mũthĩ wa ira kana iratirihwo mũthĩ wa ira kĩharo-inĩ kĩa University ya Embu. Aitũ nĩ marutĩte wĩra mwega, arutani nĩ masupportete mũno na nĩ tũ invested a lot. We want to thank even the board nĩ tondũ we have done a lot of investment, nĩ mbeca nyingĩ mũno tũtũmĩrĩte. Tunataka kushukuru Mungu kwa ushindi yenye ametupatia siku ya leo. Sisi kama Moi High School Mbiruri, wachezaji, wanafunzi, walimu, makoch wote kwa hiyo soka team, nasema tunashukuru Mungu kwa sababu tukiangalia hii mwaka games zilikuwa ngumu sana kulingana na mwaka yenye tulikuwa mwaka ya jana. Naweza sema timu zote kutoka kwa sub county and the county even na hata kwa zonals, timu zote tunaona walikuwa wameprepare vizuri. Mi ni kushukuru tu players wangu kwa hiyo kujituma. I feel a happy man saa hii. Ni achievement kidogo, hata kama tulikuwa tunatarajia kutoka kwa finali, tulikuwa tuna hope tutaenda hadi regionals. The last time St Paul's tulikuwa kwa finali kama hii ilikuwa in 2018. So it is since 2018, hizo ni miaka 5. Timu ya Kenya Morans ĩrarĩkirie mbĩtĩka cia African Basketball ĩrĩ namba 6 thutha wayo kũhotwo nĩ timu ya Tunisia na pointi 67 kwa 56 ngucanio-inĩ ya kũmatha timu ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ namba 5 hwaĩ. Morans ĩrahotirwo seti ya mbere na pointi 14 gwa 14, ĩrahota ya kerĩ na pointi 13 kwa 8, no ya gatatũ ĩrahota na pointi 25 kwa 13, nayo seti ya kana ĩrauma draw ya pointi 20 kwa 20. Timu cia DR Congo, Rwanda, Morocco na Ivory Coast nĩcio irathaka ngucanio cia semifinals mũthenya wa ũmũthĩ. Que pour l'instant vous ne faites pas l'affaire. Voilà, qu'est-ce qu'il est bon. Qu'est-ce qu'il est bon dans ce genre de situation. Ũngĩna kuo mbĩtĩka cia rigi ya English Premier League iranjĩrĩria tarĩki 11 mweri ũkĩte, na timu itiganĩte no irathiĩ na mbere na gwĩthagathaga nĩguo cianjĩrĩrie kĩmera gĩkĩ kĩerũ. Timu ya Manchester City ĩrĩa ĩrahotire gĩkombe gĩkĩ kĩmera kĩhĩtũku nĩyo ĩna kĩgeranio kĩritũ kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtetera gĩkombe gĩkĩ kĩrĩa kĩramererio mata nĩ timu cia Arsenal, Manchester United, Liverpool, Chelsea na ona Tottenham Hotspurs. Timu ithiĩte na mbere na kũgũra athaki nĩguo kwagĩrithia mbĩtĩka ciacio gũkũ kambuni itiganĩte ikĩrutanĩria gũtigĩrĩra macambĩki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mona kagi ka EPL. Kambuni ya GoTV ĩkĩranĩra kũrehe hamwe ngucanio ciothe cia EPL. Football. And when the new season begins, it's time to celebrate as we anticipate to watch football. Timu ya Arsenal nĩ ĩragũrire mũthaki Declan Rice kuma timu ya West Ham na mũigana wa ciringi bilioni 19. Arandĩkanĩire ngirimiti ya mĩaka 5 na Arsenal na nĩwe mũthaki wa goro makĩria kuma Ngeretha na nĩwe mũthaki wa goro makĩria Arsenal yanakorwo ĩkĩgũra. Arsenal ĩgũrĩte athaki atatũ rĩu, acio angĩ arĩa nĩo Kai Havertz na Julian Timber. Ũngĩna kuo Carlos Rodriguez nĩ ũrahotire raundi ya 14 ya mahenya ma mĩithikiri ma Tour de France. Rodriguez arĩkirie ihenya rĩa kilomita 150 na mathaa 3 ndagĩka 58 na sekondi 50. Tadej Pogacar nake ararĩ wa kerĩ, nake Jonas Vingegaard ararĩkia ihenya arĩ wa gatatũ. Ihenya Rĩracokereria ũmũthĩ mĩthikiri ĩgĩcocerwo itĩna rĩa kilomita 179. Mathako ma maĩ-inĩ ma thĩ yothe maranjĩrĩirie mũthĩ wa ira kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Fukuoka gũkũ nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Japan. Athaki angĩ marehoka kũhũthĩra mathako maya kwĩgatĩra tigiti wa mathako ma maĩ-inĩ ma Olympics marĩa magatabanio hamwe na mathako ma Olympics mwaka twerekeire mũciĩ wa Paris kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Mathako maya mathimaga ũgĩ wa ũbundi wa athaki rĩrĩa marĩ maĩ-inĩ. Hau nĩho tũkinyie mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Nĩ rĩtwa rĩ haha ndĩrageria kũrora. Mũndũ ũgwĩtwo John Carter wa Njohi nĩwe ũkũharĩria riboti cia mathako na twandĩkagĩra marĩtwa haha maritũ take. Kata wĩna bahati rĩtwa rĩu ndinarĩona no nĩ ngũkorwo oh, Kai Havertz. Thank you mũno, ngugĩte Havertz handũ ha Havertz. Mũndekere amwe na mũndũ ũgwĩtwo John Carter wa Njohi. Niĩ nani njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kĩrĩa ngwĩka rĩu nĩ gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 1 na thaa 3 thĩinĩ wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ gũkorwo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Michael Jenga na Wangeci wa Mũriũki. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gĩa na mĩaraho mĩega, tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ wa Jumatatũ. Honokia mbeca he indo iria ũhũthagĩra o mũthenya kuma Kopia mweri ũyũ. Thogora wa indo cia nduka-inĩ no ũkorwo na goro gũkĩra wa Kopia. Kopia, maisha rahisi.